Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Yesu mwega na mutugi, muigua na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire igĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa meta
magwo migaru mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari ikiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithia gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa kĩu
kwĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ
mukoragwo mukinyotekera thiini wa tabarire ya Mwihoko Muturire-Ini. Ngai wa moyo aromuririkana na atore amurorire bara-ini ciothe mungikorwo mugicemania nacio. Karibuni sana already cihandite the 19 kana 19. Karibuni sana thiini wa tabarira Mwihoko Muturire na hamaritwo ngetwo Anj. Ni ndiramumisite muno muthenya wa ira rire turatiganire. Hope ni murare na kahinda kega kana hwa-ini mwega kana utuko mwega, na hope Ngai ni arakurirwa kumuririkana na gutura amwikire maundu mega. Praise the living God. Korwo mugia mukira Ngai ciakwa ndi mwena wa studio ya Theophilus TV murata wa Ngai. Hope muko salama. Ngai ni atwikite wa kujikira maundu mega onawe ngwihoka. So far so good. Ngai ni akuririkanite na aka make sure ati muturire waku wena turn point. Muturire waku ti uri urathiaga uru ni urahondokire. Kwa hivyo karibuni sana oregi ngamunyita ugeni aria muranyamukira mwena wa Facebook. Ngai wa moyo aromurathima. Mwena wa YouTube tagwo Ngai wa moyo aromurathima. Ona andu aria muranyamukira thiini wa TV cianyu Ngai wa moyo aromurathima. Na turia muririkanaga mahinda mari mothe ore turathi kwambariri hamwe na inywe Ngai wa moyo arotugitira na turi atwikite maundu mega. Muthenya wa muthi tugukorwo tukiariria horo wa strength ore tugikorwo tukihoya Ngai atuhe hinya kana atwikire hinya uria tungihota kurugwa kana gutoria bara iciratukora tondu Ngai ni atwirire na agitwira that in the world you'll face tribulation. Gutu hakikisha atiriri ona mwathi thiyo kwina mathina no muricemania no muritungana na mathina no riri ndina hiririkanai ndina hinya iguru wa the world kana iguru wa thi. Koguo ena hinya iguru wa mathina macio mothe tungikorwo tugitungana namo hwa-ini uyu wa umuthi. Na muririkane Ngai niwe mwene hinya na Ngai niwe mwene indo ciothe. Koguo no acihorerie kana no akorwo agenina thina ucio uria uracemania naguo kana ka make a way kana njira hari ungikorwo ukigera. Nikei tuhoye tore koragwo mutugo thiini wa Mwihoko Muturire. Na twarikia kuhoya my producer ndakuhoya ni agukorwo agitwikirira rwimbo rwa Jane Muthoni ni atingika ngukenie tondu maria Ngai unjikire ni maingi na makugegania ona ndatara matingitarika. Twarikia kuhoya my producer ni agukorwo agitwikirira rwimbo rwa Jane Muthoni. Twitikei na tuhoye. Ngai wa moyo Ngai mutura moyo tuka mbere ya hwa-ini uyu wa umuthi tukiuga ni thengio Ngai na gutiri ungi uhana tawe na gutigagi ungi uhana tawe Ngai. Tuka twenyihitie mbere ya kunyariri-ini ciaku hwa-ini uyu wa umuthi Mwathani tukiuga maria mothe twikite maria tuwe na maria tutowe Ngai wa moyo korwo gutuohera tondu maundu mamwe twikaga ni kurigwo Ngai no ndi wewe niwe na wendi mwega Ngai iguru ritu na mubango mwega iguru ritu Ngai wa moyo korwo gituohera macio mothe twikite tuwe Jehova Ngai kana tutowe Ngai wa moyo maria mothe ciugo ciothe tungikorwo twariti citina gukenia muthenya uyu wa umuthi kumarire turakuri tugetigana muthenya wa ira kundu guothe tukinyangite maguru maitu Ngai wa moyo twakuhoya urekeri Ngai na gutina gukenia kindu kiothe tunyitite na moko maitu Ngai wa moyo gitina gukenia twahoya urekeri maundu mothe twaiguite na matwa maitu Ngai wa moyo mana matina gukenia twahoya urekeri kuma gitini giaku Ngai ona maundu mothe turerete na maitho maitu Ngai wa moyo twahoya urekeri kuma gitini giaku Ngai. Hwa-ini uyu mwega ntuga ni thengio ni kureka tukore tukiona muthenya uyu mwega Ngai wa moyo tuga ni thengio ni ciari aria utuhete Ngai wa moyo tuga ni thengio ni arata aria utuhete Ngai wa moyo na thengio na ni ciana iria utuhekeire tuga ni wega na gutiri Ngai ungi uhana tawe ngumo na ugoshira gucokerera mahinda mari mothe Ngai wa moyo turirikane no korwo gutuiguira tha Ngai wa moyo hwa-ini uyu wa umuthi maria mothe tungikorwo turagerera o mundu aragerera maundu maritu maundu me magigi na tondu Ngai ni utwirite ni utuwe na ni uthuthuragia ngoro citu korwo githuthuria ngoro citu hwa-ini uyu wa umuthi korwo ukiinamura ngoro iria nyinamu hwa-ini uyu wa umuthi Ngai twerekererie na kuriwe Ngai twaneana mathina maitu mothe na kuriwe Ngai twaneana challenge iria tungikorwo tukigerera hari we Ngai wa moyo tondu when you are the solution Jehovah God when we ungituteithia when we ungitu
ungituruta kanwa-ini ka memenyi Ngai tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku mahinda mari mothe tureuga ngumo na gucira turi gucokerere Ngai tondu mari twekeire ni maundu ma magegania ni maundu mega na maundu motugi Ngai wa muoyo. Thank you my Lord, thank you Jesus. Ngai ririkana ciana iria ci straight hwa-ini iwa mothe Ngai maririkane ngoro ciao no cikorwo ci nyinamu Ngai wa ni gutigwo ni family cio kana go face rejection hwa-ini uyu wa umuthi. Ngai ririkana ciana icio. May you be the father to the fatherless, my God. We only ask for protection upon their lives. We ask for strength in their lives, God Jesus. May you also give us strength this evening. Riria tugukorwo tukikumathia na uthigu na uhoro wa Ngai. May you give us strength. May you continue strengthening us, God, because we Ngai mwega na we Ngai mutugi. Ngumo na ugucirwo gucokerera Ngai wa ngumo na ugoci ciaku Ngai no turitura tukuinamirire tondu gutiri ungi uhana tawe. Single mothers aria me haria nja Ngai wa muoyo aria marakorwo makinyamukira mwena wa Facebook, YouTube ona TV ni Ngai maririkane no tore umekete maundu ma magegania maundu motugi Ngai reke marahire twari akuo muthenya Ngai tondu we Ngai mutura muoyo we Ngai muheani hinya we Ngai muheani mbia iria mangikorwo magiaga cia kuheana ciana irio Ngai. You are the provider, you are our provider, Messiah. Ngumo na ugoci ni ciaku mahinda mari mothe. Ona single fathers aria me haria nja Ngai maragerera moritu in raising their kids Ngai maririkane. Ririkana ngoro ciao. Ririkana ngoro ciao ciothe ngoro ciao cingikorwo cinamite hwa-ini uyu wa umuthi. Ririkana aria mangikorwo mathinikanĩtio hwa-ini uyu wa umuthi. Maririkane Ngai. Maririkane no korwo kumeka maundu mega maundu manene Ngai maririkane. Remember them, O Lord. May you have mercy upon them this evening, Jesus. Korwo gitwikira mwihoko ringi Ngai. May you God help us. Ngai tuhe hinya, Ngai tuhotithie guthi na mbere na muturire uyu. Ngai twikire hinya riria tugukumathia tutikana noge Ngai. Twikirage hinya ona riria ciari maguthi kumathiria ciana ciao mekiraga hinya o ruci-ini tondu ni watwirire. Your mercy and love renew every morning. May you even your strength renew every morning, Jehovah, upon our lives. May you strengthen us, Jehovah God. May you renew the strength in us once again. Tukiririo ringi aria maraigwa mathinikanĩtio aria maraigwa me mwisho wa muturire wa Ngai maririkane Ngai hwa-ini uyu wa umuthi na aria othe meri arwaru aria othe maitanda-ini hwa-ini uyu wa umuthi Ngai maririkane. May you stretch your hands, because in the book of Exodus you twirire honia that you're going for those who seek you and those who know your name. You're going to heal them. You're not going to bring them any disease, God. Ngai mahoni tondu matirako reu ni makwe. Ngai mahoni maigwereza, have mercy on them. May you stretch your hands of healing upon their lives. Aria matarahota guthi ona kanitha-ini kana ko nginya gwitwara kioro Ngai. Maririkane Ngai no maririkane na wendi waku munene. Remember them with your steadfast love, my God, because you are good and you are so mighty. Remember even our Bishop JOHN.Yet. Hadu haria ari thaici Ngai. Muririkane Ngai. Mweke maundu motugi. Mweke maundu manene Ngai. Strengthen him, my God. May you renew the strength in him, my God. May you renew the strength in him once again. They know he will win it, Jehovah. May you strengthen his strength once again. Mwekere hinya mwiru Ngai. Ona reverence to amuririkana. Korwo kimaikira strength jero muturire-ini wa Jehovah Ngai. Because we ask for strength this evening. We ask for strength which is from you, my God. Remember us, oh God. Thank you, Jesus, for all that you have done. Thank you, my God, for the marvelous things that you have done. Thank you, my God, for your wonderful love. Thank you, my God, for teaching us on how to trust on you, on how to have faith on you, my God. This evening, we only ask for strength from you, Jehovah. Ngai twekere hinya tuhote gutoria maria me mbere itu. Twekere hinya riria tugokorwo tukikumathia. Ndahoya njitikite thini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. Ngai we muhini we muthondeki we mumbi wa nyumba niguo ndagutu
Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda
iguru wa muturire waku Ngai ekite atia agwikite wega agwikite uru agathakaria kana Ngai akwikite atia ngukorwo ngieterera ka comments cianyu munjire uria Ngai ekite wakwa Ngai ni athakaritie muturire wakwa waku Ngai ekite atia mwena wa Facebook no ndireterera munjire Ngai ekite atia muturire waku ona mwena wa YouTube otagwado TV horera tu horera yoguo ihinda kana muthenya ni ugakinya na ni ugakia tugakorwo na namba hau mutikamake ndimwiraga maundu mothe makoragwo na gitumi na maundu mothe makoragwo moko-ini ma Ngai nio ni gitumi niki na bashiraga no soon turamuhoya muno makiria ni agakorwo agitonengereria namba karibuni sana orege thini wa tafarire ya Mwihoko Muturire-Ini na hamaritwo ngitwo anije mwena wa Facebook ndiramuona Monique ni mona nsikama ni mureketie gwikinyia Ngai wa moyo aromurathima ona mwena wa YouTube ni ndamuona ni moderito Nancy Nyambura ni ndamuona ni mwarikia gwikinyia mwena ucio na Irene Mwangi Ngai wa moyo aromurathima Kuguo muthenya wa muthe turaenda kuhoya Ngai akorwo agituongerera hinya kana agituhe hinya riria tuguthi na mbere na muturire uyu Ngai atuhekeire kana riria tuguthi na mbere na kumumathia. We need strength in everything we do. Ni need energy na energy the same na strength. Riu turahoya Ngai akorwo agitwikira ki strength. We need strength so that whenever we face challenges riria ona turenda kumathia Ngai riria turenda kuinira Ngai tutigakorwo tutikaige gitumi ama isikwe sababu ati hatuna strength. Nikio hoine uyu umuthi tuga tukorwo tukihoya Ngai atuhe strength in our lives once again na tuguthi straight ifuku-ini ritu ria muthenya wa muthi ndi na mafuku maingi tuguthoma. We will be just tugukorwo tugikira na hinya umuthi dabase muno na Bible. Koguo ndi na verse nyingi muno ona we feel free gukorwo ugishare kuria mwena wa Facebook na mwena wa YouTube. Ya mbere ruma ifuku-ini ria Exodus chapter 15. Exodus chapter 15 verse 26. My producer ni agakorwo agitwikirira okay. Eruga atiriri. He said, if you will obey me completely by doing what I consider right and by keeping my commandments, I will not punish you with any of the diseases that I brought on the Egyptians. I am the Lord, the one who heals you. Aya guthomana the other side irauga atiriri, saying, if you will diligently listen to my voice of the Lord your God, to listen to your voice, to the voice of the Lord your God, and do that which is right in his eyes, and give ear to his commandments, and keep all his statutes, I will put none of the diseases on you that I put on the Egyptians, for I am the Lord your healer. Praise the living God. Nitarikia kuona thini wa ifuku ria Exodus chapter 15 verse 26. Ngai ni aratwira, when we listen to his voice, kana riria tugukorwo tukithikiriria mugambo wa Ngai uria uratwira, when we listen to the voice of the Lord, Ngai aratwira atia, Ngai aratwira atia. You know, ni tuiguaga tukoragwo na ka conscience haria thiini na tutire twamenya tukoragwo na conscience ndarutirwo ni mutungatiri umwe tukoragwo na conscience maita meri iri ikugiragia ukamenya fio ndathi kuoya kindu gitari giako iri ikugiragia ani jai ndukoye bairo yeti yaku niko yoraia eno gigakwira oya tu nikuithira nigiokatia ushokie. Kwa hivyo hizo conscience mbili, kuna ile nakwambianga this other side, neno gigakwira mwino yoke. Ndamuriri nake njira the one and the other side. Ere koragwo ile unajua kabisa ni makosa, koragwo igikugiria ama it's haunting you kwira asha. Ni ufati gwikona, ndufati gwikona. You know. Kana mutire mo experience kedo takio. Good example maybe rero rathi kanitha. Fio ni uramenya you have to dress decently when going to church. Tudukudu kuri nturashemani na andu aingi. We have male, we have little kids. Kwa hivyo ni mchanganyiko ya all ages.
Rĩrĩa gwĩkĩra nguo nguhĩrĩ wĩiguaga I ndũrĩ comfortable. Wĩciragia nĩkĩ gĩkoragwo gĩkwĩra I'm not comfortable. Nĩndĩrahĩtia. The Holy Spirit agoragwo gĩkwĩra you're not dressed decently. Ende gĩgakwĩra gaka nĩko kega tiko stress. Ndikũigua ũrugarĩ tondũ nĩkĩ nĩ nguhĩ. Kwa kuna side mbili. Kwa hivyo nikio turero haha. When you diligently listen to the voice of the Lord your God. Ndio kuthikiriria kiria roho mutheru arakwira. Ndio kuigua aca ndibati kuiya. Ndibati kuoya kindu kia mundu muna. Tondu ti wega ndireka ndihoyete. Kugu dad kuoya it's an act of stealing. Ni kuiya ngukoro ngikatia ngiya. Kugu Ngai aratwira when you listen to my voice the Lord your God. Haha giratwira atia. Do that which is right in his eyes. Do what is right in his eyes. Nio few. Kanitha ũbatiĩ gũthiĩ tene ta ũrĩa ũkĩraga ũgĩthiĩ wĩra. No ũroka kanitha thaa ithano na nuthu. You're not doing right in his eyes. Rĩrĩa ũgwĩkĩra nguo ĩyo nguhĩ na nĩ ũraigua biũ ũkĩigua apana, I'm not comfortable. I'm not doing the right thing. You will be sinning against the eyes of God. You will be doing something wrong. Do what is right in his eyes. And I'm sure rĩrĩa ũgwĩkĩra wega ũrĩa ũgũkorwo decent. Rĩrĩa ũgwĩka maũndũ marĩa marakenia Ngai maitho-inĩ make kana yes. Ngai for sure he will ona wathi kanitha ũkoragwo na confidence enough. Ũgakorwo na strength ona no thi haria mbere kĩgongona-inĩ. Woye microphone ũgoce Ngai. He will strengthen you when you listen to his voice. He will strengthen you and give you confidence. Rĩrĩa ũgwĩka maũndũ mega maitho-inĩ make. The rightful before his eyes. Yes. Kana rĩrĩa wekĩra wega ndũkoragwo na confidence enough. Ndũkoragwo na strength ya gũthi haria mbere. Ndũkoragwo na strength ona rĩrĩa ũrathi kũruta offering yaku kaigua I'm okay, you have the strength. Ona maugaga nĩ hinda rĩa offering ngoragwo wa mbere gũkĩra. Nĩkĩ? You have confidence enough. Na Ngai agagwĩkĩra strength. Rĩrĩa marauga rekei tũgoce Ngai, rekei tũrũge igũrũ. Ndũrĩ na kĩndũ kĩrakũgia atĩ no nginya no mũhaka ũtinde ũkĩgucia thĩ. Akuna. Ugakorwo free. Ngai agagwĩkĩra hinya. Ukamugosha, ukamuthathaiya ũrĩa gũbatiĩ. Koguo let's do what is right in his eyes. Nakauga atĩa? And give an ear to his commandments and keep all his statutes. Yes. He gave us 10 good commandments. From the first one to the last one. From the first one to the 10th one. Koguo aratwĩra rĩrĩa you give a good ear to my commandments. Rĩrĩa twĩrĩtwo wega, do not commit murder. If you give a good ear to that commandment, ona wacemania na maũritũ mahuana atĩa. Ona ukiwa kwa circumstance yoyote kana situation yoyote. Gũtirĩ hĩndĩ ũgecirĩria commit murder. Gũtirĩ hĩndĩ ũgecirĩria kũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kana nawe kwĩruta muoyo. Tondũ nĩ ũrathikĩrĩria commandments cia Ngai. Gũtirĩ hingo kĩndũ ta kĩu inaweza cross mind yako any day. At because of maybe mathina marĩa tũnganĩte namo. Challenges iria ũratũngana nao. Kila mtu ndũraga ndĩmwĩraga. Kila mtu ona niĩ. Ndikurĩte ũguo mũno I'm not that young tena sana. No, nĩndĩratũngana na moritũ. Ni season, kila mũndũ akoragwo na season yake. Koguo na rĩrĩa season yaku ya kũrĩra ĩgakinya, ndũgecirie commit murder. Ndũgecirĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩ ũũru. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũrathikĩrĩria kana you give your ear to the commandments of God. It will guide you. Na Ngai nĩ agagwĩkĩra hinya wa gũtoria kĩrĩa ũrathi na mbere. Kĩrĩa kĩrathi na mbere mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai, God will strengthen you. Agakuhe hinya mwĩrũ rĩngĩ rĩrĩa ũkũhe Ngai matu maku. Arengera atwĩra atĩ I will put none of the diseases on you that I put on the Egyptians.
Now here it comes. I will put none, yani ndikaikira kwa disease yoyothe mwiri-ini waku ta uria ndekirire Egyptians. He will not. Only when twetikira ku hear the voice of the Lord. Riria twetikira kufuata maathani make kana commandments cia Ngai iria atutigire. Riria twetikira gwika maundu mega maitho-ini ma Ngai. Maundu ma gukenia Ngai. He will for sure strengthen us. Ndagigutiganiria ri onari. Ndagagutiganiria wafuata maathani make. Ndagagutiganiria wa muigua, because he will always give you the right direction. He will always lead you to the right path. Yes, kwa hivyo rekei tuhe Ngai mato maitu. Rekei tufuate maathani ma Ngai uria marauga. He will strengthen us. Ni agututaithia. Ni akuinamura ngoro yo yaku uraigua inamite ndagika-ini ici. Urarigwo maybe ugorora nako. Ukwambiriria ha. Uguthinku. Uguririra. Ebu try and give your ear and listen to the voice of God. Ni agugutaithia. Ni agugwikira hinya ungi mwiriho-ini uyu omu. Tondu ndari atiganiria andu ake. Tori atatiganirie Musa na ciana cia Israeli riria mendaga gukira the Red Sea. He made a path for them to go through it. Kuguo nawe ndagigutiganiria. Ona thu, it's just a step behind you. Kana the enemy, a step ate agikinyokia tu ni akunyita. Nduketigire, because Ngai ni atwirite. Ntugukorwo tukiona ibuku-ini in the Bible verses ici turathi na mbere ni tukuona Ngai ni aratwira ndingimutiganiria. I have protected you, for you know my name. I will cover you under my shield, because you know my name. Koguo ri tuguthi na mbere tukionaga ndirenda guthi henya muno. Ndire maugaga atia sitaki kwenda mbioni shinde ni ndarama. That one. Yes, Ngai wa moyo arotutaithia na nituona Ngai ni atwireire ata release ugonjwa yoyote. Nikionaga maybe mundu aikarite January to December or January to January, ndagikwira murango wa thibitari uhana ati nikuraha mawega ma Ngai hingo ciothe. Yes, riria tu guthikiriria mugambo wa Ngai uria urakwira, he will not allow any disease come your way. Yes, the next verse gukorwo tukiona. No, before that, reda ngoroge cokia mwena wa my producer agitucaragiria urwimbo ruria rwega ria gutumiriria gutwikira mwihoko ringi mwena wa production. Now before that, I want to tell you something. You only fail when you stop trying. Kana tuguaga riria twa noga kugeria. Good example turia Kristiano nyenda kuhuthira na ithwe twi thini wa kakuni iyo. We mu Kristiano ndagika-ini ici mundu gwitwo Kitwanji. We are a Christian, yes. Maybe watoro uthiaga kanitha miaka na miaka. Watoro hoyaga Ngai njikira undu muna. Ngai ndirikana, Ngai ndathima. Watoro hoyaga Ngai uthiaga kanitha continuous. No, Ngai ndari acokia mahoya maku. It is because it's yet time. Kana Ngai mathaa maku magucokerio ihoya riu watoro hoyaga. It is yet. But kiria twagaga ni patience ya gweterera Ngai. Kana tukanoga ni kuhoya Ngai. Tukanoga gweterera Ngai. We fail because we stop trying. Keep on trying, calling unto God. Na ni agakwigwo muthenya umwe. Todo ndigwiciria Ngai ni endete mundu ku give up. God does not give up on us. Ngai ndari anogio ni ithui turanogio ni kumathia Ngai niki. Turanogio ni kuririra Ngai niki ria twi mathina-ini. Why are you getting tired?
Why you stop trying? Why? Kiuria ni why? Ngai ndari anogio niwe. Ona weka ki. Weka maundu me magi. Wauga maundu me magi. Ndari anogio niwe. Bali he forgives us. Uranogio ni Ngai neki. Uraga patience thini wa Ngai neki. Uraga patience neki. Tagia na wetereri. Na Ngai ni agukora gigwikira hinya. Just exercise a small patience and see strength coming your way. Don't stop trying, because riria twanoga ni kugeria ringi. Nikio mwini umwe ainire agitwira kayogeretie maigana kare mwana na Diro wega no, my producer kindly. Nikio my producer hau ni agukora agitutaithia. Kayo he ogeretie maigana. Ogeretie maigana. Ebu compare maita maria ogeretie na maita maria Ngai akuheire. 77 times 7. Ni ukinyeti hau kugeria. So that you can give up now. No. Ona maybe tutikinyetie ngiri. But yet we are giving up. Don't give up. Don't give up ni moderate. The situation might be tough. The troubles might be too much. But maybe it's your season. Kiria tufati ni kuhoya Ngai hinya. Tuhote gutorania. Tufati kwira Ngai atugerere hinya. Tuhote kumumathia. Othigu no horo wa ma. Don't give up. Ndimwiragariria when you feel like quitting kana rero igwata urenda gutiganiria maundu mothe. Taririkana haria Ngai akurutite. Ririkana mawiko mega maria Ngai agwikite. Don't give up in our God. Don't give up in the life you're living. But have hope. Kada koron na kiria na mwihoko ati rucio ko ni itagirira ma itakuwa better. Korona mwihoko. Trust in yourself. Trust, have faith in God. Na for sure ni agukora gigwikira hinya wagotorania maybe the situation kana yo bara uragirira kana bara urahitukira through. Ririkana. Kupigwa mawe ni kawaida, isikusumbue. Bali mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Mti ambayo una matunda mazuri, matunda so healthy, it's the one ambayo huwa inarushiwa mawe. Kuogore we hogereria okuhorwo netho mwena oyo na mwena oyo, ukamenya there is something good coming out of me. There is something good coming my way. For that reason, don't give up. Dukana kwe ngoro. Riria ukuhurwo ni thu. Riria ugucemania na mauritu. Tamenyaga atiriri. Kwina kindu kiega kiki kiumite thina uyu thutha. No, there is a good thing ambayo inakufuata nyuma. Todo tugeragia maybe when you're in trouble. And when you give up, maybe kuhoya Ngai. Maybe blessing yako neyo yuma thutha wa thina ucio. No riria wa give up, kana riria wa tiganiria kuhoya, riria wa tiganiria kuthaitha Ngai, ukainama blessing yako ikaihetukete igathi hari the next door. Koguo ri ona twacemania kana twatungana na moritu mahawana atia, ndukana tigithirie kuhoya, ndukana tigithirie kumathia Ngai, na ndukana itigire mundu wothe, bali ogopa aliyeju, ogopa aliyekumba. Yes. Ayage ona mami tutumaheaga gitio, but don't fear them. Give them respect that they deserve. But okay, twetigire Ngai. Gokoro gicokia mwina my producer ngoro gikuda tumai. At least atutakire rwimbo rumwe rwa gutwokera mwihoko rege muturire-ini, because I believe it's not the end of everything. Na thina ucio kana pain urathi through hwa-ini yo mothe kana ndagika-ini ici,
it is not permanent. Na ni odo horosho, my producer kindly twekere roboruga, it shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. It shall be permanent. It shall be permanent. What the Lord has done for me, it shall be permanent. Yes, whatever the Lord has done for you this evening, it shall be permanent. But that pain, it shall not be permanent. Back to my producer. Doga ikare haraya na doga koro ogithiura mutambo waku wa Theophilus. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hindi ciothe, hoyagai mutegutigithiria. Cokagiriai Ngai ngatho maundu-ini mothe, ni gukorwo uguo niguo Ngai endaga hari inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wetigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma 2 cia rũci-inĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John-Yet na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana, nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Watinda atia kuria watinda ni watinda umenyereirwo ni Mwathani. Gukinyia hwa-ini wi mugima na wiiguite ni hinya wa Ngai, na ni wega kuririkana gucokia ngatho tondu ni Ngai utukinyithitie. Yugocithagia Ngai na kiwe. Nyitanagira na Bishop John-Yet tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwa-ini agiguta Onabii ndukoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamu. gukuruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gukumenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwa-ini gũkũ gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ndangĩhithĩka, na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Munene waita niwende hokera.
kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene wa ita niwe ndehokera ugacihura igacikimanero nenduma nene munene wa ita niwe ndehokera Get it,
tondu turi arata Ngai ona gwiciria ona wewe murata wa Ngai ona ithuĩ turi arata kuma gukwe mwena wa studio na tumwendete muno no ndimwiraga Ngai niwe akoragwo amwendete na wendo wa magegania. Karibuni sana ore turathi na mbere na tafarira ya Mwihoko Muturire-Ini na hamarito getwo Anije ndona cihandite thaa 11 na ndagika 16 Ngai wa moyo aramurathima. Yes, tuma haria hai ibuku-ini ria Exodus 15:26 na twarikia kuigua uria Ngai arenda twike niguo akorwo akituririkana na gutwikira hinya riria turacemania kana riria tunatungana na maundu matiganite maria tutingihota gwitiria no Ngai no atwikirire hinya so that we can push on or we can keep pressing. Drona Nancy mwena wa YouTube arajira, do not give up, keep pressing on to higher level. Amen. Ni moigwa ndumiriri kuma Nancy Nyambura mwena wa YouTube, do not give up, keep pressing to the high levels. Ni modeli tunagega twiratia. Amen. I can do anything through Christ who strengthens me. Do not give up. Omodora mwira, do not give up. Thank you mono ni modeli to. Ratwira, do not give up. Narajiratia ogi. David said he turns my darkness into light, from the book of Samuel 22:29. Okay, thank you so much. Erin Mwangi na Kiratura, praise God church, tuned in but not late. Doka
wake my sister nducireirwo muno no rucio ri ujikakamua uweze kuingia on time kuma thaa 10 nginya thaa 12 kwa hivyo karibuni sana rĩu turahoya Ngai akorwo agitwikira hinya kana agitungirira hinya niguo riria turacemania na moritu kana riria turatungana na moritu at least so that we can have the strength to keep pressing oria Nancy akorwo agitwira na muno makiria turahoya strength tukorwo tukihota kumathia Ngai tuhote guthathaia Ngai maana tunahitaji energy kana ndahenania we ndurahitaji energy na no ndireterera nie ndakwira Ngai ni athakarite muturire wakwa Ngai ekeire ati muturire waku is it good how can you say how ugira hatia mawega ma Ngai no ndireterera ni modino no njirete ona nsidira ni mwahepa kiugo the question no ndramya ni gukoro mukinjokeria yes thank you so much na Ngai wa moyo aro muririkana na ndimwiraga atiriri ti tafarire ya Mwihoko muturire-ini enyiki tukoragwo tukiambia haria kiroko haria gatene kuma thaa 11 cia ruci-ini ngiagirire cikoro cikihanda themwe tukoragwo na our dad Bishop John Githiri na tumwendete muno haria ari amenya ni Jane amwendete turehagira mahoya ma ruci-ini na kuma hau our mom Reverend Rachel Wakuria agakioyerera kuma thaa 1 cia ruci-ini uria cikoragwo cikihanda thaa 4 agaga turehera kigongona gio thingu no theru from there kuma thaa 4 cia ruci-ini uria cikoragwo cikihanda thaa 6 cia miaraho tukoragwo na Pastor Betty akiturehera dini ndiku cia guthathaia Ngai agagituruta kana agagitubundithia maundu mere matatu uria tubati gukorwo tugithathaia Ngai ona hamwe na kuraha mawiko make na kuma thaa 6 nginya cikorwo cikihanda thaa 8 tukoragwo na lunch hour break kana lunch hour service kuma thaa 8 nginya thaa 10 cia hwa-ini tukoragwo na Grace Masharia akiturehera gitwamba-ini kia Jehova na kuma thaa 10 nginya thaa 12 nini anije ngoragwo ngingira mwena thiini wa studio gikurehera Mwihoko muturire-ini na kuma thaa 12 uria cikoragwo cikihanda thaa 2 cia utuku tukoragwo na DJ Kevis akiturehera request hour stroke worship power stroke high power ikoragwo na maraitwa maingi na tukagioca Ngai na tugatia Ngai ariu hau niho fati gukorwo ugituma rwimbo ruria ungienda Theophilus TV korwo igiguthakira ugatuma mathaini ma thaa 12 nginya thaa 2 cia utuku DJ Kevs ehani undo waku we muroreri witu wa Theophilus TV kuma thaa 2 cia utuku nginya uria cigukorwo cikihanda thaa 4 ningi wa dada agagicokereria agatuhingira mothenya na mahoya mahoya Ngai wa moyo ro murathima na onake tumuhoere strength omodo ni arabatara strength ora majingo kira thaa 10 ni gukorwo ha by 5 na utugo ugakoma thaa 4 tugetwe thaa 5 tondu no akiuma studio thaa 4 tumuhoere muno na tuhoye Ngai akorwo kimuongerera strength uria arathi na mbere na gutungatira Ngai yes gukorwo gicokereiria mwena wa my producer dramwiro mothe turekira Mwihoko kana tunajitia nguvu kukitukira nyimbo njega iria my producer gukorwo agitucagurira Tana gete-ini giake githeru hindi yo Jesu araukie umbite uthingu tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova
nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagira na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua nake nĩakinyĩte mũico rĩ kĩakoithĩrie nĩacoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩangai no nginya ũrĩhĩtũka watho ũcokagĩra gĩothe ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Oro wa kwĩmenya na gwĩtamo nĩgũkwĩra. Thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Chapter 91, verse 14 to 16. Psalms 91, verse 14 to 16. Na gũthoma na gĩthũngũ, no ndĩrebundithia ũkahora gũthoma gĩkũyũ. Na iroiga atĩrĩrĩ, because he holds fast to me in love, I will deliver him. I will protect him because he knows my name. Hiyo ni verse 14. 15 iratuĩra atĩa? When he calls to me, I will answer him. I will be with him in trouble. I will rescue him and honor him. With long life, I will satisfy him and show him my salvation. Hallelujah. Reke nyambĩrĩrie harĩa 14 tukorwo tukĩmĩtaũra hanini na gĩkũyũ na mũndeithĩrĩrie. Because he holds fast to me in love. Nĩ Ngai aratwĩra tondũ nĩtũmwendete. I will deliver him. I will protect him. Ngai nĩagũkũgitĩra. He will protect you because of the love ũrĩa wendete Ngai waku nayo. He will deliver you from all the attacks iria ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wacio. Nĩagũkũdeliver kana nĩagũkũruta harĩa maugaga nĩngũkũruta kanua-inĩ ka memenyi. So God will also pull you out from that distraction, from that devastation ũngĩkorwo ũgĩface hwa-inĩ ũyũ mũthĩ kana mũtũrĩre-inĩ waku. Ngai nĩagũkorwo agĩgũteithia. I will protect him nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa wendete Ngai naguo. God ametu promise he will protect us. He will protect us. Nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa twendete Ngai naguo. Ĩngĩratwĩra atĩa? Because all right, ĩngĩratwĩra atĩa? Because he knows my name. Pia anatuahidi, maana tunajua neno lake jina lake na nitumwendete. He will deliver us and he will protect us. Verse 15 igatwĩra atĩa? When he calls to me, I will answer him. I will be with him in trouble. Rĩrĩa tũgwĩta Ngai kana rĩrĩa tũgũkaĩra Ngai,
atatujibu kana agotucokeria na ni agukorwo hamwe nawe riria we trouble-ini kana riria we thina-ini. He has promised that when he calls unto me, I will answer. I will be with him while in trouble. Ona riria uratongana na maundu matiganite, maundu magigi mangiona tutingihota gutaririka kana kumauga, he will be with you in that situation. Ni agugo protect thini wa situation ile uri. Na nikio mthenya ira turathomire turona, even though I'm in the midst of trouble, he saves my life. Kwa gore nikio, it's the same thing haratwira atiriri, I will be with you in trouble. Drakurire kioria kihutho muthenya wa ira. Ni maigana wanarira, ni maigana wanaga mbia, maybe ni maigana wanaga school fees ya mwana wako, maybe ona kindu gia kuria. You did not die because of that. Tondu Ngai ni atwaraga na ham and step by step with you. Akago protect. Ona agaguteithia. He delivers you from that trouble. He rescues you from that bad situation. Ngai ni atuteithagia. He protects us. Thini wa season maybe uri dagika-ini ici. It is the season of pain. It is a season full of sorrows. It is a season of crying. No ndukariganirwo. Ngai ndari atiganiria andu ake. No day. Ndagatutiganiria ri onari. Because we know his name. We love him. We have faith in him. Kana ntuigite mwihoko witu hari Ngai. Gutiramakania ni thina uhana atia. Gutiramakania ni challenge hana turafis. Maybe haria wira-ini. Maybe we uri umurutwo haria shukuru. Kwina challenge urafis. Kwina situation uragerera. Ngai hamwe nawe. Ngai hamwe nawe. No areterera atia. Kuigua kana kuona response yako. How will you respond to your season? Riria de season ini ya kurira nietani jire. How will I respond? No go complain kana guraha mawega ma Ngai. Ni modeli tonera twire muthenya ungi haha na araugire kindu gia bata muno ona ni arafundithiri. That we concentrate kana turoraga muno mathina maria maturigiceirie. Tukariganirwo na mawiko maria Ngai etwikirie mawiko mega. Why don't we remember tutige ku concentrate thini wa thina ucio uratugia. Tigana thina ucio urakugia. Okorwo ni irio ri, okorwo ni handu ha gukoma ri, kaira Ngai. Ona nyoni cia guku iguru cia rera-ini ciriaga cikanyua mai na cigakoma. No ciumbuke cithi handu hothe. But iyo ndege itakula italala. It will have something to drink. Na ndiri yahe kiria ngoro yake stress. Urenda gukua na depression niki? Urenda gukua na depression niki? Urenda stress egunyine niki? In hali Ngai ni akwirite mutwarire mathina maku. All of you that are heavily landed, come and cast your burdens unto me. Twarira Ngai mathina maku. Tigana na andu. Tigana na your brother, tigana na your sister. Aguguteithia umuthi rucio ni anogetio niwe. No Ngai gutire hingo aganogio niwe. Tigana na andu. Yes, tigana na andu. Niwega kumakaira. But don't have faith in them. Itikia Ngai. Ati Ngai niwe ekaga maundu maku wegania. Ngai no acenjie situation. Iri andu maraugaga ndangicenjie kana mundu muna ndangihona. Ucio ndakahona. Ndakahona. Ngai agokaga kanja mauge mau. And he restores back life and into your body. Because he is a faithful God. Ndangigutiganiria aigwo gikaya. Gutire hingo Ngai akaigukirira kana ukimukaira na aguhituke.
Even though he will answer, maybe it will be too late, but he will answer you. He will answer your question. He will answer your prayer. Yes. Kugudukana kwe goro. Kwe rikanare. Wehoke Ngai. Ehoka Mwathani. Taririkana rero raigua urenda gukua ngoro ta thaa ici. Una feel ume give up. Why? Taririkana uria wakumbire. Okoro Ngai no akumold na akumbire. What can he mold in your life? Niki atagiumba muturire-ini waku. Niki atagirestore muturire-ini waku. What? Okoro ni atumire Adam akoro agikoma. And he restored life back to him after kuruta ribe mwe hari Adam agekira Eve. If he restored Adam's life again, ni wao watagirestore. Niki atagihonia thini waku. Yet he is the one who akobire. Akurehire thino wena purpose ririkanaga uguo. Kugudukanagiyo ni kindu. Ndukanetikire gukua na stress. Ndukanetikire gukua na depression wena Ngai waku. Mwehoke tu. Mutigire muturire waku. Let God take control. Let him take control. Na muririkane Ngai ni akoragwo akimenya situation ile uragirira. Ni akoragwo akimenya rucio rwitu. Season yako ikahana atia. Ni akoragwo akimenya season yako ya gukena igakorwo muthenya muna na ndagika cigana ona. He knows. You ona season ya urarira. Ririkana Ngai hamwe nawe. No araiterera ki? How you will react to your situation. Will you complain and forget him? Ni ukuriganirwo ni Ngai ni undu wa thina? Kana ni ugucokerera Ngai? Will you continue praying even when you are in trouble? Will you continue rejoicing his name even in your situation ile nditu muno? Kana ni ukuriganirwo ni Ngai? Ukuona ta Ngai agutiganirie? Ngai ndagutiganirie. Na ndaga tutiganiria muthenya unoriko. He is always with us. Ni akoragwo agithuthuria ngoro yako ona meciria mako. Rĩrĩa ũreciria kuthugundĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũru, he returns back to you. Koguo rĩ, ikaraga meciria maku, try and conquer the evil thoughts. Meciria macio moru madaimono marĩa mangĩũka makwĩre reke ndũmĩre NGAI text ya kumugia hakiri mwena wa Facebook live maybe kana YouTube. Try and conquer those evil thoughts. Tondu twerirwo atia kiria ukahanda nikio ukagetha. Koguo onagitira mathina mamwe matige gugukora tondu ni urahanda wega. Ni urahanda, you planting the good seeds in your life. Maybe ona mathina maria maybe tugeragira. Imekuwa carried from maybe our parents, the deeds of our parents. Nimo ma challenge kana trouble ye turagira ndagika-ini ici. Weta muciari ri nduhande mbegu njega. Niguo waga kurira ri mwana waku ni akarira. Ndagacemania na moritu maria makamuhe stress, maria makamuhinyiriria. Reke tuhande mbegu njega. Reke tuhoye Ngai atuhe energy ya kuraha ritwa riake. Reke tuhoye Ngai atwikire hinya uringi kana akorwo kirenew hinya tori akorwo kirenew etagwo atia love and his mercy. Turunia twirite wendo wake ni wa magegania na it is renewed every morning. Ona thaa ciake it is being renewed every morning. Koguo ri reke tuhoye Ngai atwikire hinya tuhote kumumathia, atuhe strength kana atwikire hinya uringi, tuhote kumuthathaiya tondu ni Ngai mwega na kenaga riria kugoco ni aria ehubire. Ngukorwo ngicokia mwena wa my producer korwo gitwikira rumbo tondu Ngai ni mwega na Ngai ni mwihokeku mahinda mari mothe. My producer agikira rwimbo ndrona ni mwenderi turatura. Amen. As long as he has not done with you, never give up. Yes, don't give up. As long as God is not done with you,
You had a purpose. Ngai akurehire theno wena purpose. Nginya riria ukarekia wira uria Ngai akurehire guku thi kuruta. Niguo hema yaku igakunjwa. Now if yet your purpose is to be done, if God is yet to fulfill the purpose in you, ura give up neke. Maybe ura give up to the point, and in the next minute, your blessings, they were coming. Kiria wiriragiria okorwo ni nyumba iyo nene kana ngari iyo njega. Maybe you just gave up. Ngai haria murango-ini. Maybe you just gave up this minute. The next hour Ngai auma kurehere mundu wa gukurathima na ngari iyo njega, nyumba iyo njega. Koguo ndukana give up. Tondu ndoi mathaa na muthenya wa Ngai gukuririkana. Back to my producer Emwe na wa studio. Maitare na gaja Uduria mugi ni thagathage Tutire na kindu twetereire Wira wa roho tirie guthira Ugatindĩrĩre waigua kiurio Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩ ngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie
kinene iria nduraga njirigireire ni muoyo ria wa tene na tene na ndingaheo ndakinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani. Jehovah duhotaho yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie gucokereria tuma break ya ndagika nini nzohota gucokereria ndona cihandite thaa 11 na ndagika 46 yes na Ngai wa moyo arotora ritwa riake rinehete muno makiria. Karibuni sana urenge thini wa tafarira ya Mwihoko muturire-ini inyuĩ mũrathi na mbere na kunyitanĩra hamwe naniĩ na niĩ ngetwo Anije. Tuma ibuku-inĩ rĩa Psalms 91 chapter 91 verse 14 to 15 na tutinakorwo twarĩkĩrĩria before thiĩte break. Tuma verse 15 ĩrĩa twĩrwo atĩrĩrĩ, when he calls to me I will answer him, I will be with him in trouble, I will rescue him and honor him. With long life I will satisfy him and show him my salvation. Hallelujah. Ngai nĩaratwĩrĩra, I will rescue him and I will honor you. Koguo rĩ, hau ũrĩ Ngai nĩaroka to rescue you. Situation ĩyo ĩ thĩinĩ yayo rĩ, ndũkenerere Ngai tondũ nĩakwĩra I will rescue him. Koguo nĩagũkũrescue and he will honor you. Arĩa makũragia rũciũ rwaku rũgahwana atĩa? Ũthiaga cukuru ũtarĩ na iratũ, wekĩraga nguo ndarũku, makũragia rũciũ rwaku rũkahana atĩa? Kana ũkaumĩrĩra kũ?
God is coming to honor you. And for did I'm sure Ngai niereketie to honor you. As in, niakuhiritie maithori macio. Amekuandalia meza machoni pa adui wako. Koguo ri, ndukanamake ni situation yoyothe. Ndukanamake wakoro ni thina huana atia. Remember hoino yo mothe. Gutire kindu kinene gikirite Ngai. Gutire thina munene ukirite Ngai. Na gutire thina muritu kana kindu kiritu gikirite hinya wa Ngai. Koguo na thina ucio wina guo gwaku no korwo we muritu. No atwara hari Ngai ti muritu na hanini. No korwo kwako ni kitu kubwa. No atwara hari Ngai. Nothing is too big for our God. Nothing is too heavy for our God. Na ni akoragwo ena anja ciothe iria ungikorwo nacio muturire-ini. Koguo kindu kiega no kuthi hari Ngai mbere-ini ya Ngai. No korwo kimuria ciori cio renda kuria. No kuthi hari Ngai. Ukorwo kimutwarira murigo ucio raigwo haku we murito no hari Ngai ti murito. Murigo ucio waku urona ni munene. Twarira Ngai. Ndona mathaa makwa ni mathithigetie ndagika 2 tu. Na ndagika icio 2 no ngorwo ngihoya my producer akenyonia kana agitwikira text ads kuma mwena wa Facebook. Tukorwo tukiona andu wa Facebook maratwira ati na twarikia Facebook tukorwo tukiingira mwena wa YouTube. Ona tukiona andu wa YouTube maratwira ati hwa-ini uyu mothe maratuumiriria atia kana ni ndumiriri iriku mangikorwo nayo iguru ritu. Koguo na Ngai wa moyo ro murathima tugukorwo ndarikia guthoma hau nciarikia guka mwena wa Facebook ngona. Okay, I'll go to my producer and ndona no arasharia mwena wa YouTube. Ngai wa moyo arotora mwikite maundu mega. Okay. Ngai wa moyo aromurathima tugukorwo tukirikiria hau ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Tukorwo tukicemania muthenya wa rucio show-ini ya ciana citu. Rucio gukorwo kwi Saturday kana Jumamothi. Wewe ta muciari korwo kiga kana ukireka mwana waku akorwo na experience hari TV-ini, akorwo kiona watoto wenzake wanafanya aje kana ciana ciarika riake ni atia mareka methini wa Ngai. Na ndakwire we ta muciari ndukanagiri mwana guthi Sunday school gitumi tundu we ndurathi kanitha. Ndukanagiriri kana usikwe kizuizi ya mwana waku kwaraniria na Ngai wake. Mwena wa YouTube gakiona ni moderator atwira karibu. Amen, karibu and thank you. Ona gaki welcome Nancy, Ngai wa moyo arokurathima nimo. Nancy Nyambura gatwira hallelujah hallelujah, Ngai wa moyo arokurathima. Mwena wa Facebook gona praise Nancy Mbindinyo akajira tuned in from Banana, Ngai wa moyo arokurathima. Ketwanji akajira hello Annie J, hello to Ketwanji, Ngai wa moyo arokurathima. Gitonga Mary akajira hello and following you on Theophilus TV. Thank you and I'm so much humbled. Grace Wanjiru akajira tuned in Annie J. Thank you sana Grace, ushoni muiru wako, Ngai wa moyo arokurathima. Hiuhu Araitwa Johanna. Alright. Akajira Ngai ni mwega. Yes, Ngai ni mwega mahinda mari mothe na Ngai wa moyo arokurathima. Monique from Scotland akajira Scotland well tuned, Ngai wa moyo arokurathima. Ni moderator akajira tuned. Nancy Kamau, my producer ni wejetereire. Nancy Kamau akajira amen amen, tuned and looking smart my sister in Christ. And say thank you na Ngai wa moyo akurathima. Praise ndarikia kuona ya pray modo wito praise na Ngai wa moyo aromurathima. Mwena wa YouTube dinakorwo recognize at least matikaigwa kama atigona thutha. Kuma haria kiambiriria. Nancy Nyambura kakiuga hallelujah hallelujah, praise the living God, it's another evening, amen. Akatura welcome all, stay tuned, thank you na Ngai wa moyo arokurathima. Nancy Nyambura ni utugaterio cio. Ni moderator akakiuga thank you Annie J, Ngai wa moyo arokurathima. Nancy agatwira ati Ngai ndeithia gwathikira Jehova. Yes, Ngai atuteithie kumwathikira because Ngai niwe
ena nja ya ciũria citũ ciothe. Nĩ mwendetwo agatwĩra at God appointed time he makes everything beautiful. Wow. At God appointed time he makes everything beautiful. Koguo maybe it's yet your time to reach. Na rĩrĩa gakinya kila kĩndũ ama mambo yote itakuwa shwari na maũndũ mothe no magathakara mũtũrĩre. Ngai no agathakaria mũtũrĩre waku. Agatwĩra nĩ mwendetwo agatwĩra amen, I can do anything through Christ who strengthens me. No giving up. Amen. No giving up. Na turathi twina power. You're not giving up. We will keep pressing. And in the name of Jesus. Gona Irene Mwangi akajira amen. Thank you. Mary Gitonga kauga hello producer. Check TV. Okay. Niagokorwo akirora kahinda gatari kuraya. Ngai wa moyo aromurathima tukorwo tukicemania muthenya wa rucio kuma thenya cia ruci-ini nginya rĩrĩa cigũkorwo cikihanda thaa thita cia mĩaraho. Nĩ ndĩmwendete mũno. Ngai wa moyo aromurathima aromũgitĩra na aromũrũĩrĩra mbara ciothe cingĩũka na njĩra-inĩ cianyu. Have a good night. Have a blessed evening. We love you here at Theophilus. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria. Cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩgũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri-inĩ mo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũci-inĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tutongoretio ni Bishop John Githire na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana ni wa gatano ka mbere ka mweri wa 7 mwena wa Gomogo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. We munyite ugeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Sikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera.
minoga. Mwathani wakwa baba taririkana muthenya. Ĩno nĩ Theophilus